Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we mohihinyi, we muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, ndiũhihinyĩte, ndiũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ukaduro
andũ a Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria muno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, kũhotanĩrwo nĩwe, Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũita thakame ya gũthambia na gũtheria mehia ma mũndũ. Nĩ niĩ ũrakuĩrĩire mũtharaba-inĩ Mwathani. Nĩ niĩ ndĩratũmire ũthĩnio na ũthĩnĩkĩre muoyo ũyũ nĩgetha ngatũrania nawe. Ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we mũrĩithi mwega. Ndirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũtũraga muoyo. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũnyite guoko na ũthambie na ũtherie nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wakwa nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Tondũ kũragurarirwo mũthenya barigici nĩgetha nyonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ndahera mehia na mawaganu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga, ndirĩ ũndũ ingĩhota kwaria, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũtahotithĩtie. Nĩ ndatĩĩa ũthamaki wa matu-inĩ na ndaũinamĩrĩra mũno. Nĩ ndatĩĩa kiugo kĩa Ngai na ndagĩkumia mũno. Na ndoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra na gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai cia thĩ nĩ ithiraga, ona itihihagia na itieragia, ona iticokagia mahoya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩ ũcokagia mahoya. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai ici nĩ gũkururia ikururagio, no we nĩ gwĩtwara wĩtwaraga, na ndũrĩ hĩndĩ ũtangiumĩrĩra mũndũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, marekere mawĩhia na mawaganu mao, nĩ tondũ onao mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia mekwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa mawitũ nĩ ekwaga thĩinĩ wao. Ririkana arĩa othe matũmĩte message cia gũkorwo mena arwaru mathibitarĩ-inĩ. Arĩa njũĩ na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, othe ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya. We Ngai ũririkanaga andũ aku rĩrĩa me thĩna-inĩ na rĩrĩa marĩ ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũigua na nĩ waigua, Mwathani. Ndakena nĩ kũmenya nĩ ũthikĩrĩirie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Gĩkĩ gĩikaragĩra we Jehova Njire, mũrũguo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Igũrũ nĩ rĩaku Jesu, ona gũkũ thĩ no gwaku. Ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ. Ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ marwarĩte, matarĩ na ũndũ ũngĩ matigĩtie. Jehova, iguĩrĩra andũ aku tha. Arĩa marĩ aku kũna, Mwathani, na nĩ arwaru mahonie, Ngai, nĩgetha ũmongerere hinya wa wĩtĩkio. Arĩa matarĩ aku nĩgetha magĩe na gwĩtĩkio na kũmenya kwĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhonanagia, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndwahonagia o andũ arĩa ega atheri,
wahonagia nginya andu mohetwo ni minyororo ya daimono makamenya kwi hinya wa Ngai wohoranaga. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno, ritwa riaku Jesu kigongona kiama rirotugira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu na wi Ngai gikeno gitu thiini wa ritwa ria Jesu. Rumukia wira mwega thiini witu Mwathani nigetha tukugocithie twi guku muhuro wa riũa. Thino ni tumiorotaga nawe gatuorota, no ndahoya unjiguirire tha na uiguirire kirindi giki tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nituherete mawihia na mawaganu maitu, niturugamite njira-ini ciaku tugikwira ni wagiriire ni wagiriire ni wagiriire. Nituguthie na mbere na kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki, tutigwitigira kuga ni ndagitari wa mandagitari, tutigutigitheria kuga ni murutani wa arutani ugi wa ma. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Nindakwinyihiria muno muriithi wa riithi, wi urithagia ngoro cia riithi na cia nabii na arutani, wi urithagia ngoro cia andu othe ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kia ma, ni wega Ngai kigongona kiria gitoranagia na kiria kihotanaga. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu aria tugomanite utungata-ini uyu muthenya wa umuthi. Utunyitithanitie ni tondu wa gutwenda, no gatunyitithania ni tondu wa ngwataniro ya ma hatari itheru. Ino ni ngwataniro ya matitheru, na tunyitanite na nabii na aria metagwo atumwo na arutwo a Jesu Kristo. Ariithi na heani a kirira ni tunyitanite nao, no ni kirira kia matu-ini, kirira kia Ngai witu, ti kirira kia urathoni, ona ti kirira gia thi, ona ti kirira kia ihumo, ona ti kirira gia culture. Ni kirira gia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Nindakwambararia muno Ngai, nindagutugiria muno. Magongona mothe maraire makirutwo tuburi-ini, magongona mothe maraire makirutwo magomano-ini ma njira, magongona mothe maraire makirutwo nyumba-ini cia uhoi wa mihianano, magongona mothe mararutwo ni diviners, magongona mothe na cigo na migambo ciaritio ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, no ni athunagogi ya daimono. Nindamokirira na ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe kuhaririirio mitino ya kuma kusimu, andu aitu makiumagara na makihunduka, ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu niyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tui guku bururi-ini na iria tutoi, na iria andu aku maragerera mari mabururi ma nanja, kuria moi na kuria matoi. Wewe Ngai, ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, uhotithie guthakia magongona mothe ma saitani, uhotithie kuraga ngamiario yothe ya daimono, uhotithie kuraga miario yothe ya uru kuma uriku-ini wa ngoro. Ngai kigongona kia matu-ini, hande miario miega iria yumanaga na kuri we na iria igocithagia ritwa riaku ni tondu ni riri hinya. Magongona mothe marutitwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tuburi-ini, mothe marutitwo kwa Freemasons na maria marahariririo tuko wa umuthi, ni ndimaharaganitie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-ini gwaku handu tutegukinyirika ni saitani, handu tutegukinyirika ni ndamathia, handu tutegukinyirika ni mucukani. Njemo ciaku daimono ni tucimenyete, njemo ciaku saitani ni tuciguite, ni tui murutire waku wa wira, na tukamenya wi kiguoya, tukamenya nduri watoria bara, watoririo ni muraika Mikaeli, na araika aku makiharurukio na gutiri kindu giatigirio giaku iguru. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno,
Ritwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa mwathani wakwa eroreire hinya wa raika ũkĩruta wĩra. Ũgĩtorio Saitani no kĩeherio gĩtĩ-inĩ ũnene-inĩ wa Ngai. Ũkĩeherio matu-inĩ hamwe na andũ aku arĩa oru. Ũkĩeherio nene-inĩ hamwe na araika aku arĩa oru. Ũkĩharũrũkio kusimu. Ritwa rĩa mũrũ wa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo na rĩu twĩ gũkũ mũhuro wa riũa Saitani wĩ mũtorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga nĩ ndorie. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Thamakĩra meciria maitũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Wara no hinga waku Saitani nĩ ũmenyekanĩte. Twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ. Tũkeohithania na Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ make. Tũtirĩ agĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Tũtirĩ agĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre. Nĩ ũtũiguagĩra tha na ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai. Nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia. Tũteithagio nĩ Roho waku mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho mũtheru wa Ngai. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume. Tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno. Ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki. We wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina. We wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina. Wathamakire thĩ ĩno mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina. Wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfamirwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Ritwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ mwathani ndĩrenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia mwathani. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ. Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani, wĩgocithie na biacara ciao. Wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga. Wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega. Jesu mũnene wa nene. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora nakũ. Jehova na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ndameteria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndameteria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũciinĩ rũrũ. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana. Kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaidaga. Nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria. Nĩngenagio nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua. Nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo. Angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũciinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia.
matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrio ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, arĩa ũbangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanegera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ makwa tabaũ, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia, nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara no hinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamenengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩama, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũgũtũũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetie ũgitĩri waku, twetie ũhotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya biba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe,
ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na biba nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Mĩhang'o yakwa yothe na mĩhang'o ya andũ aya ndamĩiga moko-inĩ maku, makiumagara na makĩhũndũka twarana nao, ngiumagara na ngĩhũndũka twarana hamwe naniĩ, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai ũtũiguĩrĩre tha na ũtũririkane mũno. Tũtikwĩhoka andũ, tũtikwĩhoka thamaki thĩ, tũtikwĩhoka arĩa marĩ hinya, tũtikwĩhoka arĩa marĩ igweta, tũkwĩhoka Ngai ũrĩa we na kiugo gĩkĩ kĩnene na gĩotorania, kiugo gĩaku Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ, ũiganwo nĩ maũndũ maguo na ũiganwo nĩ maũndũ maguo mega, no tumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ na ũhotani-inĩ mũnene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno, nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire igana rĩmwe, no ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno, na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana, nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ.
no curtains, mundu wothe waingira table room gutiri mundu utacionaga. Ciĩ thaka ciĩ njongi gutiri mundu utacionaga. O uria ihana na uria itariĩ gutiri mundu utacionaga. Nĩ kũrĩ mundu ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikimatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai gũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku. Ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira. No gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩtwo. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ. Aya nĩo ariũ a maitũ na nĩo arĩ a maitũ, tondũ woigire arĩ a nyũkwa na ariũ a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekarũ,
Uguo wari mathabahu-inĩ na wari kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki mahithe mũno, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra matiganĩte, Ngai wakwa mwathani wakwa mahithe mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, ũrĩa thĩinĩ etarenda kũigua na etarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye, na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ, no ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa meciria maitũ magaga, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia,
Tutigotongorio ni fedha na dhahabu ona mbeca iria itongoragia thi. Muthamaki wa thamaki tukurugama wega kiugo-ini giaku. Tutikuingira igongona-ini iria ikoiragia ngoro Mwathani igatuma wende kunina thi. Tutikuingira thiini wacio. Na tondu ni uri tha tuiguirire tha. Tondu ni uri hinya tuhotanire Ngai kigongona kia ma. Muthamaki ni tondu ni uri thayo. He ngoro citu thayo na meciria maitu mahe thayo. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayo. We uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru. Wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha. Na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba ndukae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndukae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndukae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ. No ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndukae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ndukae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha. We uthamakaga kũu matu-inĩ no gathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ. Ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ. No rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ. No gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki. Na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani. Na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe. Nĩ tondũ wa ruo. Nĩ tondũ wa mathĩna. Tondu tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka. No we Ngai tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ, na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia, reke tũhonokere moko-inĩ maku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye, ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai, tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku. Jehova, ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, reke ũkũgocithie. Wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ, na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya, kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku. Twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũritũ wothe wa ndaimono. Twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru. Tũhe Roho Mũtheru wa ũũgĩ nĩgetha tũrute na tũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ.
Witikire gututhikiriria twa gukaira, witikire gutuhe twa kuhoya, witikire twaringaringa murango gutuhingurira, witikire Ngai kigongona kia magututigithukania na wara wothe wa Saitani. Twitigithukanetie na ihiko cia rume kwa rume, tugetigithukania na igongona cia masturbation, tugetigithukania na igongona cia tumia gwa tumia, tugetigithukania na uhoi wa mihianano. Jesu ni tondu niwe turambararia na tukoiga we niwe Ngai witu, niwe mutheru, we mutheru, we mutheru. Daria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, na ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magutuhitha na guturirikana, witikire gutwamukiria twakaya, witikire gutwarana hamwe na ithui. We niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu maundu-ini mothe. Aria mari na maruo ni ukumathengeria, aria matari na uhoti ni ukumahe uhoti, aria hinyaru ni ukumekira hinya, aria matari thayo ni ukumahe thayo, aria arwaru ni ukumahonia, ni tondu we niwe Ngai witu. Nindakwambararia muno Jesu muthamaki wa thamaki, nindakwinyihiria muno na ndoiga we mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai, we mutheru, we mutheru na gutire Ngai ungi tawe. We mutheru ni uri hinya na ni uri hoti, ritwa riaku rirotugira muno. We mutheru Ngai mwene hinya wothe, Jesu muthamaki wa thamaki. Ndi moko-ini maku, huthira ta kindu giaku kia wira, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na ni wega tutorane hamwe na kuiganwo ni wega wa Ngai, na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega iguru ria maundu mothe. O hari uri Ngai witu arwetikira gukuhitha, Ngai witu arwetikira gutwarana nawe, arwetikira guikarania nawe, na wega wa Ngai witu urotwika wa gukuigana. Mwathani arogocwo muno. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 7 haria kamuraini ga 25. Jeremia 7 twambiriria haria kamuraini ga 25, na ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma, na ndiretekia Ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire direct thiini wa Jeremia 7:25. Maandiko maroiga atiriri: kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri, nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere ringi kamuraini ga 25, na ni tuhathomete, turacoka thutha hanini. Kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri, nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 26. No riri matigana kunjigua ona kana magitega matu, no ni kurema maremire makiumia ciongo na makiagana gukira maithe mao. Ati ni kurema maremire na makiumia ciongo, na waganu ukiingiha gukira wa maithe mao. Waganu uria uri kuo umuthi ni waganu muingi.
gukira uria maithe maitu maganite. Mwathani arotuiguira tha na Ngai witu aroturirikana. No na kuhana uguo ri, Ngai witu ndagaga guturekeria kiugo giake, ndagaga guturekeria munabii, ndagaga guturekeria mutumwo wake. Ngai ndagaga gututumanira rucini, ilaji, hwaini. Tari gukira arokite gukira rucini tene niguo atumane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ tutiraigua, ithuĩ tutirathikĩrĩria, ithuĩ tutirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndiũĩ andũ marenda mahunjĩrie atĩa ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũndũ etaũkwo na emenye, no tige gũkua thĩ ĩno to gũtũũra. Utige gũkua thĩ ĩno tarĩ yo mũico. Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ, meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩ ĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nigetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai. Na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩikĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua.
na riria twi woro-ini no twathie thutha wa hama tuikaraga ta ithuĩ nĩ tũbatie nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũige haha niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte ndinyuĩte arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ itekũrĩa nĩ ndwaru. Itekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũkĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũũra. Kĩanjika rĩrĩ ndĩrona ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete. Nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũrenda tũigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera gũtũtũmĩra rũcinĩ atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire makĩũmia ciongo, kũũmia kĩongo biũ na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai. Ruta mwĩrĩ waku kwenda Ngai na gũthũra maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ũhonokio-inĩ ta mwĩrĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ. Mĩĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca
etagwo Black Monday tondu indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩ rĩu Monday nĩ mũthenya etagwo Black Monday nĩ andũ a wabici ai Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka Monday ndũhota gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend ũcio nĩ mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kwa kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩgĩtaũ nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Steven kwĩna fellowship na tũrenda tũkinye thaa 4 kai karĩkĩ tũrathi gwĩka mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai nĩ ngathiĩ no kwa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka Mwathani arogocwo nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu Bwana asifiwe sana tondu mwĩrĩ ĩno twĩnayo ti terĩa yatũraga na Elijah Ngurunga ĩno yendaga kũhoera ndubĩ-inĩ ĩno yendaga kũhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya Mwathani arogocwo ĩno ti terĩa yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ ĩno mĩrĩ ũmũthĩ Ngai arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana ĩno ti terĩa yakoragwo na Elijah karũĩ-inĩ harĩa gake Ruthi ĩno ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia no ĩno ũyũ mwĩrĩ ai ũrenda gũthiĩ swimming noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ arotũkũra mĩrĩ ĩno ĩmwende na twambĩrĩrie gũtrain mĩrĩ ĩno mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship we kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩka guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka mwĩrĩ atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ 3 tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini no menyerete ndubĩ cia white nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ Bwana asifiwe sana na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ hakiri ngĩranjĩra thiĩ ũthome Kawangware ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ kaitaremenya kaitaretaũkwo Mwathani arogocwo ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku ndĩrerwo koma ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũu ũrathiĩ na mandĩrokĩraga thaa 4 ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga ũhoro
ukahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwainĩ ngĩra Reverend, na ndiũ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndaũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo ũhoro waku, nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga, tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwenda hoere kĩ? Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga no mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio. Na harĩa ndathiĩ ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau. Ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ. Ngari ngĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ toima toro. Toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ. Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩ meyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio. Ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari okire akĩnjĩta, Bishop, ngari nĩ there. Ona ndĩtoro akĩmenya ndikũmũkĩria kĩakome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagũrũmũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos. Ngĩra Ngai ke nganjie thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩ wagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yoimĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ igũrũ. Ngai nĩ akũgitagĩra.
Bwana asifiwe sana. Ngai ni akurwagirira. Na ni umenyaga thimu ciino hinga na thimu ciina Ngai ati tutikuranaga. Ngai arotũteithia muno. Rekei twathikire kiugo kia Ngai na twathikire mugambo wa Ngai. Rekei twathikire kiugo kia uria uri hinya kiria kirite tunui-ini twa anabii. Mwathani arogocwo. Ati kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngai ni agutumanagira na njira ya roho wake mutheru no ukaga gutaukwo. Ngai ni akwaragiria na njira iria Ngai ahuthagira itihana citu. Njira iria Ngai atwaragiria nacio itihana citu ariu na arithe witu. Na nitubatie ni gutaukwo ni njira cia Ngai. Nitubatie ni gutaukwo ni njira cia Ngai. Mwariria wa Ngai, mugendere wa Jehova nitubatie ni gutaukwo. Mwathani arogocwo. Tau tugukorwo kuria we ratindite ira ndurari utinde kuo. Toko kuria uri utinde umuthi toko ti kuo uma utinde kana uthii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na Ngai witu ni atuhonokie. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria 27 Jeremia 7:27 we nawe ri ni ukamariria umahe uhoro ucio wothe. Ni ukamariria umahe uhoro ucio wothe no matigana kuigua. Ona ningi ni ukameta na no matigagweteka. Bwana asifiwe sana. Ini uwi kwariria mundu na agakuigua, gwita mundu na agagwiteka, ukoragwo ari wathiki umite giti-ini gio thamaki. Na hinya ucio wa gwita mundu na agagwiteka gikoragwo kiri kiheo kiheanirwo iguru. Uhoro ucio wa kwariria mundu na agaguthikiriria ukoragwo ari utungata. Mwathani arogocwo muno. Ono uhoro wa gukwariria ngikuhe uhoro no gathikiriria no kaigua wi muthure na wi mwamure na ni ndi muthure na ndi mwamure. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda riri andu aingi ni aria matarenda kuigua. Ihinda riri andu aingi ni aria matarenda gutaukwo ni mathana mahinda uria itarie. Ihinda riri ni ugwita mundu umuhe uhoro wa Ngai no ndego guthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ni ukwariria mundu aguikirie moko kwire ikarai hau na Ngai ucio wanyu leke nie ndie kiria ndiraria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningi ni ukameta no matigagwiteka. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na Ngai witu ni muigua tha. Ni andu aigana ungita umuthi na mage gugwiteka. Ni andu aigana ungiariria umuthi na mage guguthikiriria. Tondu ihinda ni ikinyu andu mathikiririe na maigue o maundu maria marenda kumakenia. Nigetha kiugo kihinge thiini wa ibuku ria Isaia
Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka. Aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna vichekesho harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora vichekesho kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ ametwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe. No matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ igana ũngĩĩta na matigwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ igana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathiĩ kũrĩa arathiĩ. Ũyũ nake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururire. No ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtaarwo ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha ũthikĩrĩrie mũno, nĩ ũmorĩire o kũũra
ukoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũragi ngĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ta thikĩrĩria B, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Ta thikĩrĩria ũigue, ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtuĩke rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguaga mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka ta rũrĩrĩ rũrĩa rũtetĩkĩraga gũtarwo. To rũrĩrĩ rũtendete gũtarwo nĩ rũrũ. Mwathani arogocwo. Haha nĩho thĩna ũrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũũra. Hau nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nginya ona arĩithi ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya ngoro-inĩ cia arĩithi. Nĩ ũmorĩire matirataũkwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gũtirĩ andũ morĩirwo nĩ ũhoro wa ma ta athĩnjĩri Ngai na arĩithi na ahunjia. Tondũ nĩo magũkorwo marĩa mbere gwĩkĩrwo tiki nĩ mũmena Kristo. Ataya nĩ a mwena wakwa na moigaga nĩ a mwena ũrĩa. Tondũ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire, nĩ ũmahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũũra. Ũkora biũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa ma nĩ ũtũũrĩte, nĩ ũtũthirĩte, nĩ ũtũũrĩire ũkũũra, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. No koima kanua-inĩ gaitũ biũ. Tondũ korwo nĩ tũretaũkwo, korwo twĩna ũhoro wa ma, na korwo ũhoro wa ma ndũthirĩte thĩiniĩ witũ, nĩ tũngĩrataũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na kĩhunjio kĩngĩrĩ kĩmwe. Tiga rĩu ũguo kanitha wenda gũtuĩke ũmwe, kiugo kĩa Ngai kĩngĩrĩ kĩmwe, tondũ roho wa Ngai nĩ ũmwe. Githĩ ti arutwo mathira magĩkora andũ makĩhunjia thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo? Bwana asifiwe sana. Magĩũka makĩripoti, Jesũ akĩmera mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. He mũthenya ndĩrakinyire, ndĩrerorera online, ndĩrera Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha, no tũririkane. Ciugo iria irekĩrĩrwo online ici itirĩ na ma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩiniĩ witũ. Na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩiniĩ wakwa.
Ndukanareke njurirwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndukanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Rĩu ta njĩra mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa-rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo. Na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist. Nĩ ũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke, ndagũthaitha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro wa ma ũthire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Wũi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte. Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũũrĩire ũgũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ. Kanua-inĩ gaku-rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ. Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku. Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku. Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku. Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesũ Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte,
Tariu ukubangite gwika ati umuthi, ukubangite kuhenia umuthi. Mwathani arogocwo. Ukubangite njama ihana ati umuthi, ndutigane nayo. Ukubangite gutunyana ki umuthi, ndutigane nakio. Bwana asifiwe sana. Ukubangite gutunyana ki, ukubangite kuhenania atia. Ukubangite gwika atia na ni undu utagireire, ndutigane naguo. Wakanio ni kiugo kia Ngai. Ndwitikire gutarika. Na ni ndiragutara ngwire utigane noguo ukubangite gwika undu utagireire. Mwathani arogocwo. Niki ukubangite gutunyana. Kiumia giki kuma umuthi ndutige, tiga gutunyana. Ni no gutarire ngwire utige gutunyana. No cio wihiteire ukoigania gugwitikia no kumuruma hoko ni nguo. Ndutige, ndagutara ndakwira utigane na irumi. Murona mwari wa ithe witu. No cio kurakaritie ukoigana ndukumwariria. Na kuonete utuku. Ndutige miarie ya nduriri. Bwana asifiwe sana. Ndutige miario ya nduriri. Ndutige miario ya ruturiko. Ngai ndatuhe rurimi rwa kunyiha, twaguthaitha Mwathani utuhe rurimi rwa kunyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na tondu Ngai witu ni ari thana ni ari uhoti. Lekei uhoro wa ma ndugathire thiini witu, to ni mutino munene muno. Ti uhoro wa ma ni uthirite, ni umoriire okura. Na kurirwo ni kindu ni undu muritu muno, korwo no tutauku. Ndukareke kiugo giki gikurire. Ndukareke kiugo giki gikurire ona atia. Ndukareke uhoro uyu ume kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ati uhoro wa ma ni uthirite. Itanjira wirigite kwaria mari wega utegutigithiria. Wirigite kuhenania riria mwico wahenanirie ri. Umuthi ukubangite kuhenania atia. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite thiini waku. Umuthi no ukubangite gutunya biashara-ini iyo urutaga. Umuhenie kindu ni original na ti original. No cio ukubangite kwenderia kindu kia magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu. Mbeca icio na wahenania cioka moko-ini maku ri, itirakwariria igakwira na kaĩ we tondu no randia mukimo, kaĩ ni kunjia unjire. Nduraigua thithi. Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondu ona urathie kungura kiratu kia 7,800 kia red na black, kaĩ ni kuhenania uhenanirie. Kata kionaga andu makigituka maguru ni kugura iratu cia kuiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Ni ni gugutara ndiragutara ngakwira atiriri, tondu we ni witikirite gutarwo ri, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika wega ariu na ari a ithe witu. We uretikira gutarwo, tarika. He mundu umwe wahurire thimu akinjira, riu ri ngwendaga gucokerera Ngai ahonokie biu. Ngiuria atiriri,
ko tarahonokete biũ ndirahonokete biũ tondu ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a ngĩambĩrĩria kuona nĩndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ orĩ ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya niĩ ngĩmũnengera mbeca icio ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10 kengwĩre mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau niĩ ndĩrenda kũhonoka Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Inũĩ nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe no ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa-rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai-rĩ tũmũtuĩte magambut rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we Jerusalemu wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ ũitĩkane na kĩrĩro ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene amĩte aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ tũthaithane rũciaro rũrũ tondũ Jehova nĩarũtete. Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie no tũririkane.
tutikwenda gukorwo twi ruciaro-ini ruru regete. Tutikwenda gukorwo twi ruciaro-ini ruru utari na tha na ruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tukwenda gukorwo turi ruciaro-ini rwaku Mwathani. Ndukeyone ta wiho, ta wi utangiregwo ni Mwathani kana ta utaregetwo ni Mwathani. Ngai ndukae guturiganirwo. Ithuĩ nĩ tukwendete Mwathani. Atĩ nĩ gukorwo Jehova nĩ aregete ruciaro ruru rumarakarĩtie akaruteania. Kwaya gukorwo nĩ tuteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tuteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atuteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atuteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatuteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nigetha tuthaithe Ngai ndakae gututeania. Tutikae gukorwo turi arege, tutikae gukorwo turi atue tukoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai tuiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkanĩre tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ ruciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie ũkaruteania, Ngai tutambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gukorwo nĩ tuteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaya gukorwo nĩ tũtuĩtwo tukoima kanua-inĩ ka Ngai, tutikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gukorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ ruciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watukũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ ruciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
ndukahe gututiganiria tugikayaga we Ngai wa iguru, ndukahe kuriganirwo ni ithuĩ tondu ni ithuĩ twikite maundu me magigi maitho-ini maku. Atiriri we Jerusalemu, wicume taji yaku ya unene umite, uitikane na kiriro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ, nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩcuma taji citũ tũcige thĩ, twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, tondũ ici taji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani, nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici taji, tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya, mone kaba taji kaba namba ĩyo, ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo taji, mekĩrwo namba nĩgetha taji ici ciao itikae kũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini, na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre, Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha, to twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania, Jehova tũiguĩrĩre tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Taji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume taji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte taji ici cionene, taji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka. Bwana asifiwe sana. Ici taji cionene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Taji ici cio thaka wa biacara cianyu, taji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre, na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai, twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume taji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri,
nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũmĩtie. Nĩ tũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma ta Jesũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ ĩ, nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie akarũteania. Atũthure gatagatĩ-inĩ karuo nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta Jesũ, cio nene, cia ngumo, cia igweta. Tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ. Twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai.
na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mikosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye.